Andũ age mathomaga na aria angi no ende irimu citiendaga kwirwo. Umuthi turakungwira ciana ciothe thi ngima, ningi no World Television Day, muthenya uria tukoragwo tugikungwira uthii wa na mbere na mogaruruku maria marehetwo ni televisheni. Guku ni gwa Kameme TV, ngikunyita ugeni muno makiria. Maya ni mohoro gitau, njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathiriri na njira ya cikwetagwo Wangui wa Mwangi. Tukiambiriria ritana nirikitio ria magoti kuhimbiria njira cia kimitambo gutafania mashira mekuirwo matiganite thiini wa kaunti ya Laikipia niguo kunyihia mieke ya gutherema kwa murimu wa COVID-19 njera-ini itiganite. Commissioner kana County Commissioner wa Laikipia Daniel Nyamiti niwe wikitie ritana riri akiuga ati honge cia magoti riu nishigithitie hari mitambo na njira nene, noguo mitambo iyo ifatie kuhuthika mahinda-ini maya. Hamwe noguo nioritie o mweri riboti igie murimu wa COVID-19 iheanagwo wabici-ini yake niguo guteithiriria hari kwetha njira makiria cia kugacirithia gutherema kana kurigiriria gutherema kwa murimu ucio. As a Account Security Committee, we recommend that instead of transporting remandees or prisoners from this institution to maybe the raw courts, probably we have the Zoom trials or court sessions through Zoom meetings or virtual sessions. And that may help in reducing the contacts. Anafanya coordination ya hizo services ako central. Na mimi sisimamii hiyo gereza hata kama inatakikana kuwa chini yangu. Sasa angalia sasa hiyo shughuli inakuwa ngumu. Kwa sababu sasa wale wa health wa area hii wako katika Laikipia, lakini jela haiko Laikipia. Na wale wa Nyandarua wenye wangesaidia hapa naye sasa hawako area hii. Kwa hivyo hiyo ndio vile unaona tumekuwa na shida wakati hatujapeana hizi gereza pande ya kwetu. So naomba kwamba tusikosane, ni vile hali iko, tuvumiliane na tushunge, maana tumepotesha watu wengi. Hata hivi wiki iliyopita tumeshika watu kadhaa. Unakuta hata familia moja watu wawili, watu watatu. So I think we must stop this attitude of denial. Maana kile kitu kinatusumbua ni kwamba watu wataka kuamini kwamba ugonjwa upo. So naomba tu kwamba tuamini ugonjwa uko. Kila mmoja wetu ajikinge, ukinge jamii yako na hata wenzetu wale tunafanya kazi pamoja. Tume kirinyaga nginya kuria Laikipia umuthi ari muthenya wa gukungwira ciana thi yothe, kuria ciana ciagiriirwo gukorwo na ureri mwega na kuheo tungata mwega ta mathomo na ugima mwega wa mwiri. No indi itura-ini ria Kaluku Kirinyaga maya matiri marakinyanirio, undu uria ucungiriirie igongona ria gukenia ciana gutafanio mwena uyu. Wainaina wa Kiarie aratutariria makiria. Wainaina, angikorwo ni uranyamukira, nituĩ ati ciana twiragwo ni kirathimo, no andu angi magagicitiganiria. Hihi ciana cia Kirinyaga irakungwirwo atia? Wainaina, angikorwo hihi ni uranyamukira wega kuma mwena wa studio ni kaunti-ini ya Kirinyaga, na umuthi ari muthenya wa gwikungwira ciana thi yothe, nikio tukinyitanire na aikari a itura riri ria Kaluku. Itura riri gikotogwo ikorwo gigitariria rigikoretwo ritiganirio kwa ihinda iraya muno, na ringi ciana igakorwo itirakiamukira motungata maria makegire gugikorwo magikiamukira, matiragikorwo magikiamukira motungata ta ciana iria ingi. Na kwa ihinda riri ndenda gikorwo gikiananiria na aria maukite ukingetie ciana ici na aria makirumbuianaga na ciana, hihi kwa ndagika nini agikorwo gigitutariria hihi ni mathina mariko macio magikoretwo magicungiriire ciana kwa ihinda ria ndagika nini muno, na ugitutariria hihi niki gitumite mugiuka itura-ini riri gugikorwo mugikungwira muthenya uyu na ciana. Rito riakwa ni Samuel Mureithi, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkĩte gũkũ Kaluku Village
na gikundi getagwo ICRF, International Child Rescue Foundation, na twĩ gũkũ nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana thĩ yothe, na tũkĩte nĩgetha tũgĩkena nao, tũmahe kĩndũ kĩnini, tũmomĩrĩrie na tũmakũngũĩre tondũ they matter nĩ abata thĩinĩ wa society. Twĩ gũkũ nĩ tondũ nĩ tũrealizĩte he maũndũ bado matarekwo, ciana nĩ iragũthoma, ciana nĩ bado he mĩrimũ ta malaria bado iragia ciana no twĩ gũkũ nĩgetha twaranĩrie na andũ a gũkũ, also tũrie thirikari ya county na ya bũrũri nĩgetha mahote kũnyitanĩra na ithuĩ nĩgetha twĩke tũrore maũndũ ma ciana, maũndũ ma ciana. Aya kĩu nĩ gĩkundi gĩkĩrĩa gĩkĩrũmbũyanaga na ciana nĩkĩo magĩcerete itũra-inĩ, na tũgwĩkwo ndagũtarĩria atĩ itũra rĩgĩkoretwo rĩgĩtiganĩrio, kuona atĩ rĩ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Embu, ya Kirinyaga, ya Murang'a na area ya Machakos, na rĩngĩ magagĩkorwo matirakĩmenya mekũ, na nĩkĩo wakinya nginya itũra-inĩ rĩrĩ ndũgũgĩkorwo ũgĩkĩona mathibitarĩ, ndũgũkorwo ũkĩona mathukuru, ũgakorwo na thukuru ya marathi wĩ kũndũ kũraihu mũno, motungata ma ũrigitani no mamũkĩrire kuma kũndũ kũraya mũno, tondũ itũra rĩrĩ maũndũ ta macio matigĩkoretwo magĩkinyĩra, nĩkĩo marakĩhoya thirikari agĩkorwo magĩkorwo magĩkĩrorwo na ritho rĩa tha, magĩkorwo magĩgĩteithĩrĩrio hihi maũndũ ta macio magĩkorwo magĩkĩrorwo, nĩguo ona ciana cia gũkũ igĩkorwo igĩkenera ta ciana cia kũndũ kũrĩa kũngĩ, matũra marĩa mangĩ kaunti-inĩ ĩno o ũndũ ũmwe na bũrũri-inĩ wothe. Kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie, mwena waku wa studio. Ngatho mũno Wainaina wa Kĩarie, no twende ningĩ ũkorwo ũkĩtũrĩria kana hihi ciana icio nĩ ihotete gũcoka mathukuru ta iria ingĩ cia kĩrathi gĩa kanana na form 4. Onjoria a indo itiganĩte makĩria arĩa mendagia mbaũ thoko-inĩ ya Gĩkomba no hathara maratara thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũroka gũcina indo ciao ũmũthĩ. Onjoria mauma na ihinda iritũ makĩgeria gũthara indo ciao, rĩrĩ kĩhumo kĩa mwaki ũcio gĩtarĩ kĩratambũrĩkana. Rĩrĩ ti rita rĩa mbere thoko ĩno kũhĩa, amu mweri-inĩ wa mũgwanja ningĩ nĩ kwagĩte na gũkĩgĩa na gũtiga ciũria nyingĩ cia nĩkĩĩ gĩthiaga na mbere na nũũ wakagia mĩaki ĩno. Mũhũri biashara wa itũra rĩrĩ na kũrĩ thaa 10 nĩguo hũrĩirwo thimũ nĩ ũmwe wa arĩa matũrangagĩra itũra rĩrĩ, matũmenyithia kwĩna mwaki, na hau ndoya ikinya rĩa mbere rĩa gwĩta arĩa thigari arĩa makoragwo area ĩno ũtukũ, na mahota gũtũteithia na gwĩtĩra thima moto, na nĩ makinyire ona ihenya ũrĩa kũhotekire na magirĩrĩria mwaki gũthiĩ na mbere kũnene. Amechomekewa kwa workshop yake kabati karibu 20 na hiyo ni gharama ya 1000 karibu 300. Hii ni ya Kenya Power, so moto ilianza hapo, so naomba serikali kama wanaweza kutusaidia watusaidie. Waja hii jakuwa mara ya kwanza, hii ni mara ya 3 ya 4, na mara nyingi huwa tunachomekewa hivi lakini hatusaidiki na serikali. Hiyo kingine bado tumechomekewa. Haya, raundi ya pili bado tukachomekewa, mali ikaisha. Saa hii ni tipo wa 3. Bado kwa saa hii hatuwezi sema ni nini ilianzia, sababu kuna wanaohusika na mambo ya usalama, nafikiri uchunguzi unaendelea. Tunaweza omba serikali juu hii ni capital city, wawe na security ya maana, sababu hii ni kurudisha biashara yetu nyuma, sababu hii biashara ndio inatukimu. Tunafanya kazi hapa, tunalisha watoto na mabibi na tunasomeshea watoto hapa, na ile kitu tunaweza omba serikali, tafadhali itusaidie tu, hata kama ni mkopo inaweza tuletea mkopo, tunaweza pata hii pesa na itusaidie, ituinue. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno na ngaririkana mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico mweri-inĩ wa mũgwanja nĩ ekinyirie thoko-inĩ ya Gĩkomba na akiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩrora kĩhumo kĩa mĩaki ĩno. Ngakĩhoka nĩ magũkorwo makĩrora ndeto ĩno, hatirĩ bata onjoria a thoko ĩno makoragwo magĩthiĩ hathara o gwakia. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo igũmĩirwo nĩ thĩna wa barabara, makĩria no kũria thĩinĩ, na thĩna ũyũ ũcũngagĩrĩria kwaga ũkũria wa kaunti ĩno. No rĩu kũgerera rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ thirikari ĩno kũrĩ thirikari nene, aikari a gũkũ maya gũteithĩka. Mũthoni wa Kĩere na ũhoro makĩria.
Thina wa barabara kaunti-ini ya Nyandarua ni umwe wa mathina maria makoragwo mehiriire na njira nene na gucungirira hathara nene makiria kuri aikari aya. Icigo nyingi cia Nyandarua na makiria kuri arimi mekiririe urimi wa waru, karati na mahiũ na kuria thina wa barabara ucungagirira mimera yao guthukira mugunda oro undu umwe na kugurirwo irio ciao na iria na thogora wa thi na gutiga arimi magitara hathara nene hindi ya magetha mao. Riria muratwira uhoro wa barabara ndiraigua tari undu ungi mugeni muno ni uria tuonete thina wa barabara ino. Gwiciria niyo tuturagira magetha tuturagira magetha maitu maundu maitu mothe tuturagia bara iriku to Nyahururu nikuo gukuhi na ithu. Oguo ru barabara ino kuma Charagita nginya Boimani ingigia rami ithuaru turia huku ni twathairika. Ni gutuika uteithio munene muno kuri ithui aikari a sub county ino ni tondu ithui turutaga iria riria ringi muno thiini wa Nyandarua county. Tugacoka no ithui turimaga waru iria nyingi muno thiini wa Nyandarua county. Aikari aya aria maugite barabara ici ikoretwo ikimatungia hathara nene kuona ati barabara njuru turagia ene ngari oro undu umwe na bikibiki garaji undu uria ucungagirira biashara yao guthie thi. Nie ngatho tungicokia nyingi tondu barabara ino irari na marima maingi muno na riu kuringana na uguo igwikirwo rami ni gukorwo ina uteithio munene muno kwi arimi kwi mundu wa nduthi ona kuri andu a maguru tondu barabara ino ndirari njega ni guteithia itura riri muno na ni tuturite twendete twikirirwo tondu ungirora ngorwo ni horo wa economy ria matura maya me haha Boimani gwacui kwa rodi ni mekuhinguka indo citu cia retail tugiraga na Ikuru uguo riu tuthiururukaga Subukia tugoka uguo tukagera Nyahururu no riu turigeraga Charagita tukaumira. Riu aikari aya mahota kwamukira utungata thutha wa abitha wa barabara kaunti-ini ino Mary Mugwanja wikia ritana kuri thirikari nene gukura kiongerera guthondeka kilomita 300 cia barabara kuri iria kilomita 475 iria ciheanitwo ni thirikari irathondekwo undu uria augite ni ugucungirira gukorwo na uthii wa na mbere kaunti-ini ino. Tugikorwo na tarmac kilomita 1,000 out of the 700 ne percentage nene muno makiria tondu ni wona miaka kedo 58 ne 58 kedo 58 tukoretwo na kilomita 225 koguo tungikinya kilomita 1,000 ni kuonania ati mugathe His Excellency the President ni no akorwo ni mani aretikia ati Nyandarua ni atiganeirio muno na ni egukorwo arugamite na ikari a Nyandarua muno. Oho Mugwanja ni ugite ni marageria gutigirira ni mathondeka mabara amu ni monete hathareri ya ikari matungitio na oho kuri ya ikari metikire gucokia mihaka ya barabara. Bara igithondekwo no ikorwo e faida nene muno kwi muikari wa Nyandarua. Turirikane ate muikari wa Nyandarua na economy ya Nyandarua is 90% 90 to 99% dependent na agriculture. Koguo ni tukuragia indo nyingi muno ni tuigaga mahiu maingi muno no bara itirekaga tukorwo andu a Nyandarua no mahote gwikira mbia muhuko. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua riakwa ni Muthoni wa Kiere. Ndeto ya mwihoko hau ni undu wa aikari a Nyandarua. Tuthi gicua-ini magana ma mbeu njithi kuma mwena wa gicua-ini na makiria aria mari na ugi wa guthondeka thinema, mithako ya ngerekano na mithako ya kompyuta ni magunikite na mashini cia kumahotithia guthondeka thinema cia kiriu na cia iguru muno. Mashini icio mahetwo ni bodi ya thinema bururi-ini KFCB unyitaniri-ini na University ya Daystar. Reke tuthikiririe uria guthire na mbere igongona-ini riri. Thengio muno wiko studio gathi na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicua-ini makiria ni thiini wa kaunti ya Mombasa na muthenya wa umuthi kana miaraho ya umuthi tuthiite na kurumanirira na ate commission ya uthondeki wa filamu guku bururi-ini niyo Kenya Film Commission nigeneire nyanake kana mbeu njithi kuma mwena wa gicua-ini na kumatuga na mashini iria ikumahotithia hihi guthondeka thinema itiganite kana mithako ya thinema iria itiganite ni tuwe ati kahinda-ini gaka maundu makoretwo
makoretwo magithii thiini wa nenda itiganite kana thiini wa technology na niguo tukorwo tukigwa niki mamukira nigwenda twaranirie na uria urugamirire gikaro giki kia Swahili Post county nino ya Mombasa. Na Mahmud, naomba utueleze ni nini pengine mmepokea na itakuwa ya faida gani kwa vijana? No, leo tumepokea vifaa ambazo ni kompyuta pamoja na software ambayo tutakuwa tunatumia kwa vijana wetu kujifunza taaluma ya filamu na pia animation ile ya vibonzo. Nafikiri animation ni vibonzo. So leo tumewezeshwa kwa kupewa hizi vitu because kwa muda mrefu vijana wetu wana ile passion, wana hamu sana kutengeza hizi filamu, lakini kupata vifaa kama hivi ambazo ni gharama ya juu sana imekuwa vigumu kwetu. Na pia tumeweza kupata partnership na Daystar University ambayo tutakuwa tunatumia ile platform yao ama walimu wao na zile content zao ili kuwezesha kupatia hawa vijana hizi taaluma ili waweze kutengeza filamu ambazo ni nzuri ambazo zinaweza kuoneshwa dunia nzima. Asante sana. No igwa reke tukorwo tukinyitanira na murugamiriri munene wa ruhonge rwa Kenya Film Commission nake akorwo agitwira hihi ni methugunda mariku matuma makinyanirie itashokia riri. Karibu sana hapa bwana CEO. Ningeomba uanze na majina na utueleze hamu yenu kubwa ya kupeana hizi vifaa ilikuwa ni nini ama mlikuwa na msukumo upi kwa vijana? Asante. Kwa majina naitwa Timothy Oase. Siku ya leo niko na furaha kuwa na nyinyi hapa. Msukumo wetu kabisa ni kuona kwamba Wakenya wanaweza kupata manufaa kutokana na sekta ya filamu. Na pengine nilisikia ukisema ya kwamba we are moving to technology. Pengine wasia wako kwa vijana ni upi wakati huu? Wasia wangu kwa vijana ni kwamba kuna nafasi nyingi sana ambazo wanafaa wachukue, na sisi kama serikali nia yetu ni kuwawezesha. Hivi leo hapa Swahili Port tumewaletea vifaa ambavyo vitawezesha vijana wa jimbo hili ili waweze kufanya kazi ama kuwezesha talanta ambazo wako nazo na kuona kwamba wanapata nafasi za ajira. Hivyo pia